Mũtumia ũtinĩtio clitoris yake ĩrĩa tũrona na maitho nĩ arĩ G-spot. Nĩkĩ? Tondũ G-spot ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ĩkoragwo na hau thĩinĩ, ndĩrĩ hau clitoris nĩ ĩrĩa tuonaga nĩ ka nĩ gacunjĩ kanini mũno ka ũguo ũngĩ gũkũ kũngĩ ũmũririkane. Ĩtagwo kanoe. Ehe, ehe. Twĩra ndagĩtarĩ, twĩra ndagĩtarĩ, twĩra ndagĩtarĩ, ndũkarehe ithako rĩaku haha. Gakoragwo karutĩte rĩrĩ. Ngũgĩ wa Karanja. Ndĩgĩcionaga. Ehe, bata wakwa nĩ ũrĩkũ ũyũ agĩthekaga ndagĩtarĩ? Gakoragwo nĩko part ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩ nerves nyingĩ mũno, ngiri icio nerve endings, nĩgetha gatuĩke kĩu nĩkĩo kĩga kĩrĩa tu kĩmwe kĩombirwo nĩ Ngai gĩa gĩkeno. Ndũĩ gwĩ kĩga kĩngĩ gĩkoragwo na ka condition kĩgonyaga gatuĩka C. Kĩu nĩkĩo kĩega. Kĩu nĩkĩo kĩega. Kuma Kũhutia na kara rĩ, kahora na ti ta ndwara ta ici itarĩ nenge. Keha keha ka G-spot kau, ndagĩtarĩ? Rĩu gatikĩrĩ na thĩinĩ wa na gũkũ nja na kũu na hau thĩinĩ. Thĩinĩ. Na hau thĩinĩ. Rĩ, hau hau. Hau thĩinĩ o nĩkĩo ũraiga. Gakinyagĩrwo ĩĩ kũrĩ andũ meharagĩria na magethamba moko wega mũno na disinfectant, no ndũgatonyie chemical na kũu thĩinĩ atĩ nĩ G-spot ũretha. Kũgucanĩria kũu gĩkagwo. Na nĩ andũ very sensitive tondũ hena nerves nyingĩ mũno, no ũtihie. We nĩ ũrĩ wakahutia? Ĩĩ, maita maingĩ. Nĩ atĩa we gĩkinyie mĩaka ĩyo yothe ndacarĩrĩria na nĩ kĩndũ ndamba ngathoma ibuku-inĩ, ngacoka ngathiĩ ona mũndũ ona gũkĩrĩ megũkwĩra hutia na hau thĩinĩ, twara kĩara, ongerera, ĩni nawe ũgagĩtwara. Gaikũrũka. Ĩĩ, thiĩ mwena, coka mwena, thiĩ thĩinĩ. Rĩu nawe rĩ, no nginya ũkorwo nawe wĩna experience kuoyaga mũtumia tarĩ maithikiri waiya korogoco korogoco ũgathiĩ nayo, nĩ ũkũmũhĩtĩria na ndarĩiguaga wendo wa gũcoka hĩndĩ ĩngĩ. No nginya ũ prepare mũtumia na arutagio rũcuĩrĩ rwa mũtwe kinya rungu rwa makinya kũrĩa guothe kwĩna nerves. Harĩa makinya. Rungu rwa makinya na kũu ũrutĩtie mũtwe ona na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona tiga nĩ kũrĩa itangĩhota gũkuotia handũ hau wega rĩ, hakĩragwo hakerwo ĩ mwarĩ ũyũ ĩ na ndũrĩ mũthaka. Tagwo Song of Solomon chapter 4. Chapter 4. Oh, chapter 4, Song of Solomon. Ĩĩ, nĩ njũĩ. Hau ndũngĩrigwo. Nĩ mũtiga ndĩ mwaganu. Ndũngĩrigwo. Arutwo kahora, thiũrũrũkio, akinya gũkũ rĩ, ciero-inĩ rĩ, kwararwo, kũhutio ona harĩa hau ũguo tũkuaga noe-inĩ rĩ, ũngĩkorwo wĩ soft and nice, no ũthake na noe. Ah, ũcoke ũthake na iromo, ũcoke ũikũrũke ũthake na hau thĩinĩ mwena na mwena nĩgetha agũkuhĩrĩrie. Mũndũ athiaga kaĩ wacangwo tondũ wambĩrĩria kũhinga maitho ũrorete na igũrũ. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, Ngũgĩ wa Karanja? Moni. Ũgĩkinya ngurumo-inĩ kũrara. Ngurumo-inĩ nĩ kũrĩa kwĩ rĩrĩ Bartholin's gland, na nĩguo ũngĩkinya hau Bartholin's no hathakie wega rĩ, nĩ hekũminja chĩrĩ chĩrĩ. Njĩra atĩrĩrĩ, Bartholin's gland na G-spot nĩ kĩndũ kĩmwe kana nĩ? Aca, ca ca ca, Bartholin ĩna kũrĩa kĩanda na kũrĩa ngurumo-inĩ kũu kwerwo ngurumo-inĩ na hau ũguo, na nĩ ĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Na rĩu rĩ, Bartholin ici rĩ, ingĩthakio wega nĩ mũndũ ũkũmenya rĩ, athakie na rũrĩmĩ kana athakie na mũrigo kana athakie na ona kĩara kĩega kĩthambie kĩhoreru gĩkĩtwo manicure, acithakie, ciagĩrĩirwo nĩ kũiyũria, icoke igambie ũgatendera. Na githĩ mũticokete ningĩ gũtinda ona we githĩ ndwendagia indo cia gũtenderia mũndũ ũgatendera? Kei tũirũke. Ngũgĩ wa Karanja MC, rĩu ningĩ ũtire wĩtire ndagĩtarĩ mũthuri, rĩu ningĩ nĩ ũmũregire. Mũthuri wakwa athiaga ndagĩka 40 hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Harĩ nyamũ. Ũcio nake nĩ egwĩkĩra ũrĩa ũngĩ mbaco, egwĩkĩra ndagĩka bote atarĩ ararĩkia. Onake na thĩna nĩ harĩa thĩinĩ, harĩa ihĩndĩ-inĩ rĩa hene, ĩtagwo ihĩndĩ-inĩ rĩa hene. Hene nĩyo kĩrĩa? Nĩyo ndũri. Reke atumia Ndũraigua atumia atumia akũrũ akũrũ matwĩtage hera ndũri ĩno. They are most sensitive. Ũngĩmenya ũrĩa Ndũraiguĩte mũndũ akĩrigwo mũndũ akĩrigwo noguo. Koguo nĩho. Ici ti ũrĩa atumia matuĩkaga nĩ maraimana, rĩu athuri atumia nĩo maraimwo, so akona, ah, ndũkĩreke tondũ ndirenda gũthiĩ nja, ndũreke ndĩgĩcokerie ngatho na kĩrĩa. Kanyamũ kau no igua ũrĩa karagamba ndagĩtarĩ. Kavibrator kaugaga o ta nduthi na wona gatwarwo na nĩ karĩ ngia ya mwena na ya mwena. Te ya mwena, tuĩka rĩngĩ ya mwena. Guo na mwena o ũrĩa arũme mekaga, arauga nĩ banjũ ona ndarĩ eka ũguo na nĩkuo auma kuo na nĩ arĩkĩrio ona ndandũraĩte haiya na nĩ maingataga mũndũ. Nĩ ũraigua rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, tĩthiĩ ũkĩũmaga nĩ tondũ ndanakena. O nĩ athiĩ akiumaga. Kaĩ kũma arĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũingatwo. Gĩtinoka wega gĩũthirĩ nĩ kĩarega gũthimana wega, rĩu aingatwo arĩ o weti gũkũ. Athiĩ akiumaga. Athiĩ akĩgiragia na makuo make na matangari ma gĩthaka-inĩ kana tissue paper. Rĩu nake mũndũ ũterĩga kũgũthwo rĩ, rĩu ũkĩigua Atĩ atĩa? Ndũterega kũgũthwo. Ndagĩtarĩ nĩ akona Ngai. Ĩĩ, gũkũ ti kwagana, gũkũ nĩ gĩthomo gĩkĩ atĩrĩrĩ. Niĩ ũkangora kuo.